Uhuthiri wa thubu wa Ngamira ni undu ukoretwo nyitite thinga icigo-ini itiganite cia bururi. Umuthi tukimurika kaunti ya Kirinyaga kuri arume marauga mekumenya thiri ya kuhonokia hiko ciao. Rienderio riri ria Wanjiru King'ara na riria ri mucie wa Kagio rigite ngumo ta ndegwa ndui. Arume guoko makigathiriria thubu uyu makiuga ni umahonokeire hiko ciao kuona ni uratuma magie na mayu amwe makihumba nginya ikombe ithatu ta kuvucia kwa ritho. Kijana ngo ndikore handu turanye thubu wa Ngamira na ni mwega muno kimure ni mwega naki akenjera thubu ucio wa unyogu reaction yambagiririo hau none anjeria maundu maingi ngimuri atiri ni mutwarira mbota ri ugathi mwati ni undu wa mandacu angana kunina milimu mingi uranina akenjera ni uria erito nginya ni aria maikite uthuthuria wa thubu ucio none maniere atwakinyira hau tumira ira haria twarutaga ndathi ndaukunda ni maenda neta ndambira gwitike tondu ndambire guthithinira hau na nditandira nginya ikombe nuthu. Kubali kwa sababu naipenda sana, ni dawa na ukinywa inakuponya magonjwa mengi, hata magonjwa ya tumbo. Mwenini wake Wanjiru igite riciria ria kwendia thubu uyu ariokire thutha wa gutarwo ni ndagitari kuhuthagira thutha wake kugia na murimo wa marungo. No riria ndandikire kibau na ngicuria hangira andu ngahingura muthenya fulani, muthenya ucio andu mokire magigithukuma na ngira Ngai ni wega, so ni ngenete ni kuona andu ni maroka makagura mahindi, ni nyendagia mahindi, mundu agathi gwitherukiria na indo ciakwa ni indo theru ciumaga Isiuru, ngari iria indehagira ikoragwo igitwara iria Nairobi, ni ikoragwo na kura. Wa karone atureheire kindu kina bata, kindu kiega muno na ithu tirari twibata wa thubu wa Ngamira, no twambiria kunywa nginya uhoro wa kura ni turayo nginya appetite. Me atumia kiria mekite mambaga ndu atumia ni turi kaundu ni twambaga kugia guoya wondu gucuthiriria thubu ucio anga ni warume. Riu thubu no ambire kwirwo ati ni wongagirira hinya wa undurume. Riu atumia maigua guo aingi magetikia uhoro wa arume. Riu atumia matire, yani muthenya riu atumia ni rio mokaga makiuma thoko, mundu okana gacuba akanyuire muci, no ni undu wa mugamba uria wiragwo hinya wa undurume. Riu na meciria no muno ni arume. Hari Wanjiru kuma riria ambiriirie thuguri ya thubu uyu muturire wake ni ucenjetie na gikiro kinene na makiria agacenjia miturire ya andu aria angi aria marakenerera kwihanda kwa hiko ciao. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Maina, Kihumo.